Abiria na maritwa Kiraria mambe mahinge na ritwa riakwa njitagwo Rahabu Wairimu Ruthu Wairimu. Kwambieni wabunge ni mwene ambari iroyo no na murero mukire aya maritwa na uria wakungwira muthenya wa umuthi. Njitagwo Ruthu Wairimu na ndirakungwira miaka iyo ndina 90 na ngagikenera Ngai muno ni undu wa kunginyaniria muthenya wa umuthi akanginya muthenya wake mwega. Ni ndiragoca ritwa riake. Ona hau hangi ndigaritie ndio hamwe nake. Arenge thiri ya gukinyia miaka ino ri ni iriku? Te thiri ya gukinyia miaka ino atia? Niki gitumete ukinyie miaka ino? Ti Ngai ugitumete nginyie. Nginyie miaka ino. To Ngai ungi ukiugite ukiendete nginyie na miaka yakwa igagikinyanira hau. Aya methutha waku kumera ati niguo makinyie miaka ta yaku magakungwira tawe? Ngwenda maikare wega me thiini wa Ngai nigetha Ngai amarathime nigetha makinyanirie miaka iyo nenge miingi. Haleluya. Kanyitirwo wambe na maritwa otureneke murakungwira muthenya wa umuthi Kaweke aya na thina maritwa Njitagwo Rebeka wa Gikomba na ni nyendete mwathani. Ni njukire guku giikaro giki gitu gia guku Sabasaba Manyata Village Kandaratari njukite gukungwira uhoro wa mathi ni undu ni aninite miaka 90
na riu turona twi ciana kana twi family ni tukumwikira birthday na nigetha onake akene na ongerero miaka ingi ni Ngai. Okay, riu turecirie ta muhiki tondu riri ni tumwendete muno na turecirie kumuumba ta muhiki ni undu ogwe niguo turonire kwagiriire. Kira twitagirira kimathiri ni atuhoyagira muno ona ti kuruta wira muno ta gutuhoera tondu aturaga atuhoyagira muthenya no tuko na tugakena na mawira meitu magathie wega na Ngai agatwika wega. Makiria nie ningenete muno ni undu wa uria mami ahoire na ndari India ndi murwaru murimu wa cancer na ngahona aturaga ahoyagira na nikio no muthi ndirecirie reciria akumuthondekera birthday. Ni arutagira wira wake ona ndahuragirwo nguo na ni turamuhoera athie na mbere ni undu wa guo. Okay.
imwe. Mutitumia wa Joshua. Ngoga meka hunda itoro imwe. Nigetha tuingirie mugeni witu wa gitio. Our mom. Tumure igongona ine riri. Ihua riu riku. Anekerwo ihua riu ambe anekerwo. Urenda u? Ni ndore ihua. Oh, ni riu. Good. Bura ne kirathimo. Kana ndigwa ndoithu. Kaige bura ti kirathimo. Apa imura mo kana igoro kumuga maitwa rathimo. Rugama irenge, rugama ohagure tu, ohagure na mwana rugama. Alafu bure yo tine na nore aturagirwo tukaraihu. Oya guko na iguru, we. Muko ino korori. Muko ino mugi makamera mugamera. Ai taradena, ana mwana mugi tikia bere. Ai moka na iguru ugo. Atumia agoko ne kore ngemi. Ne kore ngemi. Ndĩrenda tugĩre maitũ ngemi ona mbura nĩ yakia kaigũ rĩa Ngai witũ mwega maitũ mũthenya wa ũmũthĩ kamũgokĩra haha matata merĩ matingĩka ũndũ ingĩheana maburi manana haha mũndũ akahumbĩra handũ hake ona makahumbĩra moko mũtumia ũrĩa ũtũmĩte tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũciari ũyũ witũ agĩkũngũĩra birthday yake ya mĩaka 90. Mutina igua. Dinauga miaka 9. Miaka 100. Ati miaka 100. Atumia no murengemi. Ya miaka ngaite tukiugo ugo. Ciaka ile tunacigana. Neinya. Ale marauga na ithano. Kau ni kaire tu karia getagwo ladies and gentlemen. Karia kauga ni nani ro bagirira muhuri gwakwa na no ni mutumia gwakwa. Kau tutigo kaugira ngemi umuthi ni sawa. Tumia. Udiwe thara ukugira ngemi no tigo uku. Ndĩrenda twambe tuge ngemi njega inya cia kairĩtu nĩgetha tũkenerere our mom maitũ Rahabu agĩkũngũĩra mĩaka 90 ona tũngiurĩrwo maya nĩmo magongona marĩa andũ aingĩ meriragĩria Ngai agatũma mone magongona ta maya ugai na rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene ndĩrenda atumia othe o harĩa mũrĩ athuri tondũ matiugaga ngemi ndiũ nĩ atĩ gĩkĩ kĩngũmũgithia marumerie athuri marumerie alafu hale masere queens mauga watigũkĩra kwa wale ambao hawasikii hii lugha nasema kama wewe ni mwanamke simama. Asante. So kwa heshima ngemi nĩinya na ihenya ya mbere ya kerĩ ya gatatũ na ya kana ya rĩu DJ o rwĩmbo rũu ndagĩka ĩmwe nĩgetha anengerwo ihũa maigua nĩ ikarathĩ harĩa nawe wĩtĩkĩte waikarathĩ Aniga ime mugima
Tarai muda nyakuangira. Ona yule kana ikare. Ulana ine angai. Ndio yao. Haya. DJ Josh akonoka na gari ya rucio nyongerere please. Thank you so much. Thank you.
wa Joshua rĩrĩ nĩ rĩa thakara ĩra mũndũ ũcio ũngĩ igongona nĩ rĩa thakara rĩrĩ ndĩrenda kweheria andũ arĩa marũgamĩte harĩa na arĩa marũgamĩte harĩa ndĩrenda mũingĩre harĩa itĩ-inĩ iria ciĩ harĩa ũraigua Jesu usoke pale ndĩrenda mũndũ wothe aikare thĩ igongona rĩa gũkũngũĩra maitũ ena mĩaka 90 gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrũgama